cia guko gwitu bururi-ini wa Kenya iria hi imakitia Kenya ainge ni uria thirikari na rwonge rwa borithi na rwo uthuthuria rurahotire guteng'era gukorwo rugiikia ngono andu aria makuruhania na gikuo kia mumbunge ogwitwo Were. Ni kuratuika ati ni kurakorirwo gugikwo maundu manarwo muno na gukoranio hihi riria kwanagia mawaganu mangi na njuragano ingi borithi citu ni kugonderera kana no kuhuthia kana kurega. Ni kuratuika riu twaya gwikora handu hari twikaga wakorwo ni mundu ukiri na igweta mutongoria agatuika we maundu make mabatarania ni gukuhiuhwo twanona ringi ona mundu e murwaru ndege igatumwo makari magatumwo akarigitwo narua. Na ni kuratuika umuthi gatheti ni kwerekete kiuga atiriri ati kwaya gukinya handu muingi waigua tondu macira mao matigatuo tondu matire na muruteteri na matire na hinyari makanyita watho moko-ini mao o makeikira revenge handu agutinda ati mugitwara na magoti-ini ri makauga ithuĩ reke twikete no cira no uragithie na mbere kana andu no marathie na mbere na guikio ngono ni gukinyite riu andu o 10 aria makuruhania na gikuo kiu na ni agathikwo ni umuthi aguthikwo umuthi ni gwe kuhurukio no turi ona ciuria tureyuria mbeu njithi aitu aria moragirwo na njira ri na kiriga mbeu njithi aitu aria manyitirwo migwate nacio kwanja kwari nginya kamera cioyete video mbeu njithi aitu aria makorirwo magitungio bara ni maabitha borithi mbeu njithi aria matari mahota kuma namo matari monekana aciari aria mararaga makirira mena kigiriko maabitha borithi maregete kuguthuka meke uthuthuria ucio niki kurona mbunge angi mari moragwo guku Kenya na tutionona gukioyo makinya ta macio ari mumbunge wetagwo Meritus Mugambe kana etagwo Mugambe ari wa guku oragirwo na ha Woodley ari muthuri ungi wa kuria Kabete wetagwo George Muchai kakurorio atiriri kai uyu nake arari uyu wateng'eria uguo nikiuria kiega ugureke twambe tukinyie hau tugicokerere ntukura mari gatheti ni muthenya wa muthi indi ni twacokere witu wa Kenya ri tukoragwo tukirora maundu megie mithingi ya ukabira kuma atongoria aitu nginya ithuĩ ene tigarigu na kuu kuraya urathie nginya ithuĩ ene uguo nikio gwatuikaga atiriri gucario njira ingi ya gukuruhania andu othe thiini wa thirikari kwina giti gia president kwina giti kia mutongoria wa aria metagwo a uregani kwina prime minister na maundu mangi ta macio uguo ri thina witu ti maundu macio mothe thina witu ni inclusion kana thina witu ri ni gukuruhanio thiini wa thirikari kuri andu othe maikaraga makaigua atiriri ithuĩ rita rĩrĩ ni twaikio nja ithuĩ rita rĩrĩ tutinatwarwo wega uguo ri unfortunately kana undu uria wakieha makiria ni kuona ati ithuothe ri tuikagia kura kuringana na mithingi itu ya kinduriri na undu ucio riria ugacenjia na nikio ndironete Gen Z mathiete wega ni tondu o matire nduriri o matire ngawe umite ku o maragia horo wigie bururi witu wa Kenya na muthenya ona tugakinya hau ri ngwiciria as you say ni tugathi kundu kuraihu ni tha ya Inooro shesheni hakuhe nawe.